Rungu rwa mathaa 24 tu mahĩtũku kuma marĩhi ma kũrĩha arĩa mahutirio nĩ ngahĩha cia mĩrũrũngano mambie kũnyagio kũrĩ arĩa mahutirio na makĩyandĩkithia. Mũikarĩri gĩtĩ wa komiconi ya ũwiano ĩrĩa ĩrathuthuria ngahĩha ici cia mĩrũrũngano augĩte gũtirĩ mũndũ ũtekwamũkĩra marĩhi make angĩkorwo nĩ athuthuririo nĩ komiconi ĩno na ĩkĩoya rĩtwa rĩake. We have established a foolproof process of making sure that no legitimate claimant who was harmed, including security forces in the line of duty, will be left out of this exercise. O komiconi ĩno kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wao Makau Mutua ĩkiuga marĩtwa ma arĩa mahutirio nĩ ngahĩha ici nĩ megũcabithio nĩguo kũgĩe na waragania. We will also publish the names of those victims who have been compensated. I know there have been questions as to whether these names will become public. They will become public. Ihinda-inĩ o rĩu, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Oburu Odinga akĩorota arĩa augĩte nĩ maraingĩrĩra arĩa mahutĩtio makĩmagiria kwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ, akiuga nĩ maramahĩngĩca. So why do you prevent those who suffered for this country to come out and receive whatever token they are being given now? Let us not prevent those who suffered. Let us take the token and then we demand more. Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩ kũrĩ na Akenya meyumĩrĩtie arĩa marauga matirĩ mamũkĩra marĩhi mao kuma mambĩrĩria kũrĩhanwo. So let them tell us then which 35 names that are now missing in this press release by this compensation panel. Maya makĩhanĩkaga, mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ Bob Njagi akĩrĩkana kũnyitwo mĩgwate rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na thutha wa mateta kwĩyumĩria kuma kũrĩ arĩa marauga matikũrĩhwo kumana na ngahĩha cia mĩrũrũngano ya mwaka wa 2004 2025, kamĩtĩ ya ũwiano ĩrĩa ĩratabania ũthuthuria ũyũ yugĩte gũtirĩ mũndũ ũgũtigwo na thutha atarĩ mũrĩhe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũciĩ wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci.